Muthoni wa Kirumba Baby Top nĩarakorirwo agĩtigwo na maithori ma gĩkeno na aihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ mũno. Ona birthday rĩrĩa arakũngũyagĩra birthday yake nĩarakorirwo agĩsurprisewo nĩ mafans ake a Team Canjamũka live on air studio live, marakorwo makĩmũsurprise kũu wĩra-inĩ studio, manyitanĩire na aruti a wĩra a Kameme FM nginya a DJ Dibul na a DJ Kariz marakorwo magĩsurprise Muthoni wa Kirumba. She was actually live on air o agĩthiĩ na mbere gũtangatha kũruta wĩra wake, na nĩguo aracokire kuona andũ maingĩra studio. They caught her unaware, ndaroĩ atĩ nĩmamũbangĩire ũndũ ta ũyũ na marakorwo makĩmũsurprise live on air, na ndanakorwo akĩrenga show, aca, arathire ona mbere na gũtangatha o hamwe na macambĩki ake nĩgetha arĩa me mũciĩ makĩigue na makĩyonere ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Muthoni wa Kirumba aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno, aracoka gũkorwo akĩmarutĩra vote of thanks akĩmera nĩmeka gĩko kĩa mwanya mũno. She was filled with so many emotions. Nĩyo ĩno birthday cake haha ĩcoretwo Muthoni wa Kirumba Baby Top, na nĩarakorirwo akĩmera thengiũ mũno, na nginya maragĩkorwo magĩkenanĩra hamwe, arekĩra rwĩmbo marainanĩra hamwe, marakenanĩra hamwe na gũcanjamũka o hamwe me kũu studio, othe maihũrĩte studio magĩkenanĩra na Muthoni wa Kirumba. Na oho aracoka kũingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria and also wished herself a happy birthday and a blessed year ahead, akiuga I love myself because it never hurts. I am my best friend and enjoy my company. Happy birthday to me. I am thankful for all the blessings I have. Onete tukamwĩra happy birthday Muthoni wa Kirumba Baby Top. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.